Hospital, I tell you. Kumana na kũingĩha gwa ciĩko cia kũhatĩrĩrio kwa athuri, atumia na ciana, ambunge atumia bũrũri-inĩ nĩmagĩte na gĩikaro gĩa kũrehe kĩhonia kũrĩ ciĩko ici. Applies very much in women. Umeona Mũcemanio-inĩ ũcio nĩ kuonekete ona thengia wa kambĩini cia kũhũrana na kũhatĩrĩrio gũkũ, ciĩko ici no igĩte na mbere na kuongerereka. A lot of things have happened in the country. Young girls have been killed. Some have been dumped in swamps and garbage places. Young men have died in very mysterious circumstances, and women have left their homes maimed, disabled by their partners. Men have also gone through the same, and so we decided as leaders, let us engage the community. Ona kũrĩ ũguo, athuri arĩa mathiĩte mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ maugĩte ona thengia wao kũhatĩrĩrio kwao mũciĩ-inĩ na wĩra-inĩ makiraga ki nĩguo gwĩthema na kwĩhinyĩrĩrio kũrĩa kumanaga nao kũhũra riboti. Hospital, I tell you. Na thauti ĩmwe, ritana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ Akenya, honge iria ihũranaga na kũhatĩrĩrio kwa athuri, atumia na ciana, hamwe na thirikari gũtwarithia na mbere ngari ya kũhũrana na kũhatĩrĩrio gũkũ. And its effects across both men and women. Men always suffer in silence, but I urge my fellow men that if in case of gender violence there is not fear, they should come out to speak and express themselves. Tumefundishwa kama wakati mambo zetu haziendi mzuri tunaweza kuongea, kuna machief, kuna vile organization tunaweza enda na tupate usaidizi. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ thirikari yũmbĩte gĩkundi gĩa gũthuthuria nĩkĩ ciĩko cia kũhatĩrĩrio cirathiĩ na mbere, imwe ciacio cigatũma andũ kũgerana ngero. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira.